Umuthi ndenda gucokeria ngatho kambuni ya G-Smart kuma rira kwagire covid guku Thika tutiri twagia na exhibition ya muthemba uyu, na exhibition ino ni ya college mothe maria me Thika na university iria ciothe represented guku Thika, na no Thika ni kwina ma colleges na universities iguthi gukuhiriria o igana rimwe, na njugie uyu ni undu wa bata muno tondu riria kwagĩa na exhibition ya muthemba uyu mwana utekumenyaga kothi iria angioya kana ona muciari utangimenya uria agira mwana wake riu moka merorera maundu marahana guku nimekugia na decision njega ati no mahote gutwara mwana kuringana na kothi iria arenda na kothi iria irireirie. Na njugie umuthi ndakena tondu arora college iria nyingi cie guku na warora kothi iria nyingi mara offer nyingi cia ni kothi technical kana ni kothi iria tugaga cia blue collar, ni kothi iria turoiga atiriri ti cia guthii guikarira gitio githiururukaga, ni kothi icio nyene irethera mawira. Ni uramenya bururi uri haria tukinyite mawira matironekana, na tungi insist muno na mawira ma technical ni ndona guku mawira ma gutuma nguo, mawira ma kuruga keki, kwina mawira ma thitima, mawira ma miako na maundu mani mo turenda twi Thika kana twi bururi uyu, na no mo magituruta kuma mathina-ini maria twinamo. Colleges iria ciothe represented umuthi na universities ni twaririe na ngiuga thiini wa CDF yakwa ni ngumahe 4.5 million shillings kana milioni 4.5 niguo mwana wothe uria mugi na ndari na uhoti ne colleges ne ici no tuhote kumusponsor niguo ahote guthoma kothi yake kinya amerikie. Icio ti mbeca nyingi, no turoiga atiri no kiambiriria kiega njikire challenge kwi colleges ici na universities ati mangihuthira mbeca ici turamahe wega no tumahe kumahe ningi gikiro kingi kia iguru tondu uyu wira mararuta niguo urateithia colleges gukura, niguo urateithia kinya thukuru. Mwana ngithoma akimenyaga ndiguthie college kana ngithoma akimenyaga ndekuona wira, githomo kiu gitwikaga useless na no kona that inspired. Uguo that means twi ready kunyitanira na colleges iria cie Thika na mwena-ini wa CDF niguo tumutware gikiro